kwa sababu ria mahinda marahituka noguo muigana wa ciana cia airĩtu urathie na mbere kunyiha thukuru-inĩ itiganĩte cia kaunti ya Kilifi. Thĩna ũrĩa ũrerĩkana ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ wongerereku wa ciana iria irohanda, amu ihinda-inĩ rĩrĩ kaunti ĩyo ĩrerĩkana ĩrĩ na ciana cia airĩtu makĩria ma 10,000 iria ciohete nda. Ile namba ambayo tunayo wakati huu ya kwamba tuna mimba za mapema ambayo inafika 10,000, ambayo 10,000 bado ni nyingi, maana tumetoka 17,000 tumepungua na 7,000, lakini bado 10,000 ni nyingi. Nĩ thĩna ũrerĩkana ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩra kaunti-inĩ ĩyo, kũrĩa rĩu athuri na imwana marerĩkana ona nĩ mambĩrĩirie kũhenereria tũirĩtu twa thĩ wa mĩaka 10 na gũtũtiga tuohete nda, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana nĩ ũgwati amu ũngĩthiĩ na mbere kaunti ĩyo yahota gũtigwo ĩtarĩ na airĩtu marathoma. Hivi tumepata ripoti, hatuzungumzii kuhusu teenage pregnancies anymore, tunazungumzia kuhusu preteen. Preteen kumaanisha wasichana ambao hawajafika umri wa miaka 13 wamekuwa kina mama, ni wajawazito. Yani mtoto wa miaka 11 na si mmoja, nimepata habari hiyo, watoto 5 wana miaka 11 wana mimba, mtoto abebe mtoto. Nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ, mũnini wa gavana wa Kilifi augĩte thirikari ya kaunti ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩrutanĩria mĩhang'o-inĩ ya gwethana na andũ arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici na gũtigĩrĩra nĩ moerwo makinya ma watho. Mambo ya mimba za mapema na hayo mambo ambayo yote tunayajua ambayo yameathiri mtoto wa kike katika Kilifi County, tutakwenda kuyashika na tutakwenda kuyaangazia. Nataka tu nitume ujumbe kwa wale ambao wanakwenda kuchangia mimba za mapema. Jamani, ni aibu, na nikapata huyo mtu, ole wako. Kile kitendo tutakufanya. Wale wenzako ambao wana tabia kama hizo hawatakwenda kufanya hilo. Kurerĩkana gũkinyiria rĩu arutwo makĩria ma 17,000 a Kilifi nĩ matiganĩirie mathomo thutha wa kuohanda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.